Kiriga gĩa kũrĩa amwe a mbeũ njĩthĩ arĩa merĩga kũnyitwo mĩgwate na arĩa matarĩ maroneka gĩgĩthiaga na mbere na kũrigicana, kanitha wa Gathoreki bũrũri-inĩ nĩ wehĩrĩirie rĩtana rĩaguo rĩa ciĩko cia ũnyitani mĩgwate gũtigithio kaimana. Vijana wetu hata kama hatutaki of course they get involved in the immoral activities. No, that is not right. But lazima we have to treat them mpaka wawe na matumaini. Hĩndĩ ya kwamũkĩra athuri erũ kĩũngano-inĩ gĩa CMA mwena wa Mũrera Juja, mũthikabu Simon Peter Kamomwe augĩte ciĩko ici nĩ mũgarũ na gatiba ya bũrũri na Kenya arĩa maregenyũka kĩwatho mabatiĩ gũthitangwo kũringana na watho. Maneno ya utekaji nyara wa vijana ni jambo la kusikitisha sana, kwa sababu kama wazazi tunawalea watoto wetu waajibike katika matendo yao, katika maneno yao, katika mambo yote ambayo wanayofanya. Ũcio nĩ ũndũ ũrekĩra andũ magakorwo mena fear mũtũrĩre-inĩ, tondũ ndũngĩhota ku express yourself kĩndũ na ti ũndũ mwega, tondũ kwĩna freedom of expression. Mũndũ nĩ endekanĩire akauga ũrĩa endekanĩire ageka. Mũrũgamo wake nĩ ũnyitĩtwo mbaru nĩ arũmĩrĩri a kanitha ũcio arĩa maugĩte thirikari nĩ ĩthiĩte na mbere na gwĩkĩra mũingĩ hau na makĩria arĩa maratetia ũruti wĩra wayo, makĩũria ũtongoria wa bũrũri kũrũmĩrĩra watho handũ ha kwagagia Kenya. Kĩũria arĩa me responsible kwĩna makinya mabataire kũbuatwo kwĩ magoti, na nĩkĩo twagĩire kinya katiba nĩgetha maũndũ maya mothe magathi na mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire, na ningĩ mũndũ kũrutwo ihĩtia ti kuga nĩ mũhĩtia, no mawoni ma andũ. Sio vizuri kutekeleza sheria kama vile wanafanya kwa kuteka nyara watoto wetu, kupotea wa mzazi ajui mtoto wake ako wapi. Ni vizuri, inafaa kuwa ni vizuri sheria itekelezwe venye inafaa. Athuri arĩa mamũkĩrĩtwo kĩũngano-inĩ gĩa CMA mehothete gũcenjia mĩgendere yao, makiuga rĩu nĩ marĩtungataga mĩciĩ yao na ũigĩrĩrĩki, rĩrĩ atumia ao makenereire ikinya rĩ na njĩra nene. Kuma itũũra-inĩ rĩa Mũrera, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Juja, kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathew Ndung'u wa Mbũgua.